Nĩ matigari ma ngari ĩrĩa thabarĩ yayo ĩrakinyire mũthia itũũra-inĩ rĩa Poro barabara-inĩ ya Maralal gũthiĩ Baragoi kaunti-inĩ ya Samburu. Mbathi ĩno ĩrerĩkana hĩndĩ ya mũtino ũcio ĩrakuĩte athii 23 na mĩrigo mĩingĩ kohererio igũrũ. Ũritũ wa na igũrũ nĩguo ũrerĩkana ũratoririe ndereba hinya na ũracũngĩrĩria ngari ĩyo kũgũa. Hiyo gari ilithibitishwa kama alikuwa na mzigo, nilikuwa nabeba mzigo nyingi ya maduka. Harĩ athii acio 5 nĩo maragũthũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Samburu na nguraro itiganĩte, anao mararigitwo na marainũka, no ũmwe no arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. All of them are currently stable. We have not referred any of the patients. We had one patient who had rib fractures, but they are stable one. Komanda wa borithi wa Samburu orĩtie matereba maikare me maitho makĩria rĩu mbura ĩraura amu barabara nĩ ndenderũ na ũguo nĩ ũgwati ũmakũrĩire maitho. Wakati wanaendesha hizi magari, wakati hii sehemu ya mvua, waendeshe polepole kwa sababu barabara ni telesi sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.